Nĩ mĩaka ĩrĩ rĩu kuma kĩharo kĩa Nyayo kũhingwo mĩhang'o-inĩ ya gwakwo werũ na kũringana na ũrĩa maũndũ mahana rĩu, kĩharo gĩkĩ gĩtihana kũrĩkĩrĩra na ihenya. Ũndũ ũyũ wĩyumĩrĩtie thutha wa ndũmĩrĩri atĩ kĩrabu kĩa AFC Leopards arĩa mathakagĩra gũkũ ta mũciĩ nĩmagathakĩra ngucanio yao mũthenya wa Kiumia na kũrĩa ndeto ĩno ĩreganĩtwo nayo nĩ Sports Kenya. The facility at Nyayo Stadium is not yet very ready to host a match and especially that of FC Leopards magnitude. Kwĩgucia kũrĩka gwa kĩharo gĩkĩ gũcangĩirwo na njĩra nene nĩ wagi wa mbeca, wĩra mũnene ũrĩa ũtigarĩte arĩ waki wa cioro na nyũmba cia gũcenjeria kũrĩ athaki. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ timu ya athaki 20 mũthako-inĩ wa ndati nĩ maumagarĩte ũmũthĩ gũthiĩ kũrĩa Kampala kũnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Kenya ĩtanyĩtwo kũmenyana na athaki kuma timu ya bũrũri wa Tanzania, Ũganda oro ũndũ ũmwe na timu ya bũrũri wa Rwanda. Nĩ ithuĩ ateteri a gĩkombe kĩu na nĩ tũkoretwo tũkĩhotanĩte o mĩaka ya hinga ta ĩtandatũ mũgwanja mtawalia, na nĩkĩo tũrathiĩ twĩ ta defending champions. Miaka hii yote tumecheza, hatujaishindwa. Tunaenda tunakuja na hii kombe, tunaenda tunakuja na hii. Kuma rĩrĩa mbĩtĩka ici ciambĩrĩirie mwaka wa 2004, Kenya nĩyo njorua a ihinda iraya gũkũ magĩtetia thirikari na njĩra nene nĩ ũndũ wa gũteanĩria mũthako ũyũ wa ndati. Ministry ya mathako nĩ ĩkoretwo kwa mĩaka mĩingĩ ĩtiganĩirie mũthako wa ndati. Ndĩoyaga mũthako wa ndati tarĩ mũthako. Mbĩtĩka ici cia ndati citanyĩtwo gũkorwo cikĩhanĩka mũthia wa kiumia gĩkĩ na Kenya ĩrĩ na mwĩhoko nĩ ĩgakorwo ĩkĩhota.